Atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro mambĩrĩirie icera rĩao mwena wa ikamba-inĩ na mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kitui, makĩmatha ũnyiti mbaru wa kĩoneki kĩao gĩa gũkaiũkia wathani wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Makĩhũthĩra mĩcemanio ĩno, atongoria aya nĩmokĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ kĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ mwahũ ũmwe wa kĩũteti gũthoga rekondi cia ikia kura kuma icigo imwe cia bũrũri, na makĩrĩire irerĩkana gũkorwo itekũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. So we are demanding that IEBC takes remedial measures to stop this illegal voter registration ya non-Kenyans. Na waangalie mambo ambayo raise as matters of concern ya double registration. Wewe uko Nairobi unajiandikisha, unajipata huko Garissa. Hii ujaja Kasongo wanajaribu. Ndio naona watu wa IEBC kila wakati tukiita tukizama tukifanya mkutano hawataki tufanye mkutano. Atongoria mahinyĩrĩirie kamĩtĩ ya IEBC gũtabania mũcemanio wa hamwe na ciama cia kĩũteti na anyiti itemi kuma honge ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kwarĩrĩria mateta maya na kũiguithanĩria njĩra cia gũtuithania mateta macio arĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ngucanio iria ingiumana na andũ kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. You must call for a multi-stakeholder conference which involves all the political parties in Kenya, and more particularly the parties in the United Alternative Government. We want ile multi-sectoral forum itakayoleta washikadau wote pamoja. All concerns about this election must be addressed at a round table of all stakeholders. Igũrũ rĩu atongoria nĩmanĩrĩire mũbango wa gwĩtia mũrũrũngano wa mũingĩ kũmenereria kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania, makĩria ma kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri, makiuga rĩita rĩrĩ mekũnyitanĩra na Kenya kuma ikĩro ciothe harĩ gũtabania mũrũrũngano ũyũ nginya rĩrĩa matete mao makaiguo na mahingio marĩ mothe nĩ thirikari. The mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe. Sisi tunapanga maandamano, na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea ati ya siku mbili watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutana na watu ya Linda Mwananchi, tutafutana na Gen Z, tutafutana na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Atongoria mahinyĩrĩirie makahũthĩra mũrũrũngano ũyũ kũririkana mbeũ njĩthĩ yothe arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ũndũ ũmwe na mathingĩrĩrie gũtigithio wĩra kwa atongoria othe makoretwo magĩkuruhanio na kũhinyĩrĩria Kenya na kana kuhama indo cia Kenya. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya guns lazima wakwende. Hiyo maneno itakuwa hapo ndani. Mambo ya mafuta lazima. Mambo ya IEBC lazima. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnagoja mwezi 5. 25th of June. Mimi binafsi nimetangaza itakuwa always, tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday, kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu for nothing. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.